Haya, Injinia Mwangi, kama Injinia Mwangi, anaroga MP goko, ndekereria Kajim shilingi 5,000 na mohorera irohe. Okama ito akaunti yake Kiambu. Haya, ni mwake na maito anyu ni amekinya. Ngoga ndo aya. Tushoke tugemwona Denita bona njara yomo. Anita bona njara ya. Na mwana ni endaga tau. Akayuria gwana kaigweke. Na kaigwe ho maito nyita mwana. Haya, maito akaunti wanyu maito Lois Kim shilingi 5,000 na mohorera irohe. Salimia. Nekama kayo kebi mamodo mwe. Ayobeno ya mambibi. Negeda, hede amabena moka. Kamaya aga kunekaga. Kogatiga. Eunire ihoere yako ati Ngai kana reke. Mukonanirerio ni undu wa thina. Mukonanirerio ni undu wa mohiki. Mukonanirerio ni undu wa graduation. Mukonanirerio ni undu wa professionalism. Neto ni kure Ngai we muoyo. Ndimuhoyagira uguo orucini ndokira. Na no nyende kumucokeria ngatho ni tondu wa kura iria ciothe murahire cia gite kia women rep. Njoke ndimwire ndinauma. Niko ndani tena, si ndio? Ndiraheirwo ne IEBC certificate ndogamete mundu kiumbe kana independent. Koguo ndahoya kura cianyu ciothe. Na ndu wa kere ndahoya muhoere kura kwanyu muothe na mĩciĩ yanyu. Na ndu wa gatatu muhoere favor ya Ngai na nigethe twarane nanie. I promise you one thing. Nie ndire hende ngamuconora na ngurugama wega ta kairitu kanyu ga Kiambu na ndimwire o uria ndina mutungata through Lois Kim Foundation ngeteithia ciana cia ndigwa, ngeteithia atumia ndigwa, ngeteithia ciana iria disabled. I'm ready to take the mantle to another level. Nemoko ndeithia, nemoko nyita na guoko, nemoko ndindika, nyonia ina guoko guokene. Thank you very much and God bless you. Lois Kim, neso ningeria ndokuga simbo yakwa ne microphone, taiga microphone. Kage hau kahana ke undu uguo gathaka uguo na Ngai amurathime mukahe kura cianyu. Thank you very much. Haya, horera Lois Kim rohe asante sana. Ore ogende nake mugeni wa ku support Kajim.